Digital. Follow the buzz 247. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Na nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wakwa nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe naniĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV Kenya, na nyingĩ tũgagĩkorwo tũkĩmenya wega ta wega. Nĩ ndakĩona ciũria imwe nĩ cigĩkinyĩte na tũgĩthiaga na mbere no wĩikie kĩũria gĩaku na ndagĩtarĩ witũ egwĩtwo Rispa Wambui nĩ egũgĩkorwo agĩgũcokeria wega ta wega. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa diabetes 2 kana type 2. Nĩ wakĩmenya nĩ kũrĩ type 1 na type 2, na type 2 nĩyo kwĩci andũ ingĩ maragĩkora me hau na hena arĩa matangĩenda gwĩkora ho. Nĩ tũrĩa kĩenda kũmenya ũrĩa tũngĩgirĩrĩria, na nyingĩ arĩa magĩkinyĩte makĩmenye nĩ ũndũ manageable, na nĩ twakĩrwo nĩ thĩna ũthiraga ti thĩna wa gũtũra, no nĩ ũthiraga wagĩka maũndũ merĩ matatũ marĩa ndagĩtarĩ witũ aragĩthiĩ na mbere gũtũmenyithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ririkana kĩũria gĩaku ũngĩgera mwena wa WhatsApp nĩ ũkuona namba ĩ gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, na nĩyo ũngĩkĩandĩka kĩũria gĩaku nĩ tũgũgũcokeria ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ikereka rĩrĩ rĩa mũthia. Na nyingĩ mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, na kũrĩa kwa YouTube nĩ Kameme TV, ona kuo nĩ ũgũtũkora tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, na tabarĩra nĩ riri na ũgima, tũgagĩthiĩ na mbere gwĩkorwo tũgĩthoma. Tuma he maĩ na he kaũndũ ndaririkana mũno makĩria andũ aya makĩrĩ na tũmĩaka, nĩ ũkoraga mũndũ akiuga niĩ maĩ angĩkorwo nĩ ndĩranyua cai mũingĩ kana nĩ ndĩranyua juice kana nĩ ndĩranyua thoda kana nĩ kĩrĩa aranyua kĩndũ kĩ liquid akauga anyua rĩ nĩ cigũthi kwĩgayanĩria kũrĩa mwĩrĩ-inĩ. Ndũkauge tondũ nĩ ũranyua cai, nĩ njũĩ twendete gacai tũrugaga tũgekĩra na gathamosi hau. No nyua maĩ me bata, na nĩmo almost 80% of our body ĩthondeketwo na maĩ. Rĩu ũraga kũnyua maĩ arabu by the way nĩ ũbataire kũnyua maĩ nĩgetha ndũgatuĩke dehydrated kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ kĩtagwo electrolytes. Kwanja andũ ithuĩ nĩ twendete mũgũnda, nĩ ũratinda ũkĩrĩma, nĩ ũracinwo nĩ riũa, ũraga kũnyua maĩ arabu. No ũtuĩke very easily dehydrated na nĩ ũrehe thĩna mĩrimũ ona ĩngĩ mwĩrĩ-inĩ. So okorwo nĩ ũranyua gacai gaku geria ũnyue maĩ. Yes. Wow. Rĩu nĩ tũgĩthiĩ he thani ĩngĩ, na ĩno thani nĩ ĩrĩa nyendete, thani ya matunda. Nĩ kwenda rĩu ũgĩtũthereria, no na nĩ ngwenda gũkĩmenya ona ndakĩenda na ndakĩrĩa rĩ tokorwo he mahĩtia ngĩkoragwo ngĩka rĩngĩ, tondũ nĩ kũrĩ matunda mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ ũgũkora kwĩna meroni, kwĩna marigũ, kwĩna maembe, matunda nĩ maingĩ mũno makĩria ndagĩtarĩ. Hihi mĩrĩre mĩega ya matunda ĩhana atĩa? Matunda twanjie na matunda nĩ mega mũno. Nĩ marĩ nutrients nyingĩ, vitamins ta vitamin C, indo ta antioxidants. Matunda nĩ mega, tũtirarega mũrĩe matunda. No ndirenda ũnjĩre niĩ ndinarĩa ranji, ndarĩaga pudding. Kaĩ tũgĩtiria atĩa? Thĩna wa matunda rĩ nĩ ũrĩ cukari waguo. Cukari ũcio rĩ o itunda nĩ ũrĩ cukari. Ta ici maembe ũrĩa maembe me mathaka mena cukari. Ũrakora nĩ ũrareta matatũ. Exactly. So cukari ũcio waguo rĩ ũrĩ imagine wekĩra iembe wĩna cukari waguo, wekĩra meloni nĩ meloni thaka biũ, wekĩra irigũ rĩna cukari waguo. Sindio? Macukari mau mothe mekĩrwo hamwe rĩ nĩ cukari ti mũru, tũtirauga nĩ itunda nĩ rĩũru, no cukari ũcio wathiĩ mwĩrĩ-inĩ ũthiaga ũrelease-ĩtwo rĩmwe. Ũgakorwo rĩu gũtirĩ ũndũ ũreka,
haya so wina ta murimu wa cukari ri kana nirenda kunyihia kiro ri ndureteithia tondu cukari no wathie ni cukari mwingi ndakuria tuciko tutatu kana tuna twa cukari. Yes, so uria tugaga ni itunda rimwe o ihinda. Ako muthe urenda kuria iembe ria iembe rimwe riega ria rina gikoni nduka blend ona tondu the more ura blend ureka maundu macio ri ni rutaga kinya fiber content thiini wake ni me break down your fiber. So fiber fiber ekwendo ni miri nigetha ginya irio cithie uria cibataire ginya uthie kioro wega ndugakorwo na constipation iri ndiri ho riu. Yes, so tugaga ria itunda rimwe at a time. Yes, ako ni iembe riaku ukira kiroko ria iembe riaku rimwe tu ndukarie maembe mana kana matano rimwe tu. Yes, ako ni apple ria apple yaku imwe ndukarie ndugatukanie ungeria o rimwe ugukora wiki yathira na gutiri itunda utarite riria wendete. No, one fruit at a time. Yes, wow, tugaga itunda rimwe na ihinda riaku. Yes, na ni wega ugitwire ni kuri breakfast ni kuraga andu angi hari breakfast setup na matunda. Na ringi no utwire kana hihi wega ni kurianiria na breakfast kana hihi ni wega kuria tari thainya eta snack. No rie eta snack kana urie after breakfast. No tugaga ria as a snack. So ako ni urire breakfast yaku wega na thainya ni urigwa ni urenda kuria kindu muno ri handu idathi kana samosa kana sausage kana smocha kafoe itunda riu riaku irigo riu riaku ria. It's a very ni healthier mwiri waku kuga ngatho makiria gukira indo ingi. Raji ya kinya ri ikarathi tia ngima yaku kana itia kamucere kaku kana githeri giaku kararia kindu thaa 8 waigua ta urahuta ria thie urecaria meloni ria. Urete oguo ri at least nduri starved nduraigua ta wina huta na ni waria indo ciragubatara mwiri. Twakimenya riu tutigugicoka gutukania iembe apple meloni thani ni mwe ni undu twagithoma juice tugaga etagwo tropical ile tukanitio indo cio wakora cukari ucio ni mwingi muno nda mundu urite tu cukari. Yes, na cukari ucio niguo turageria andu kaingire mwiri tondu thaici research cirauga cukari niguo uraturaga muno tondu cukari uria waingiha mwiri-ini indo ta cancer indo ta tumors mirimo mingi ni riaga cukari ucio ta irio. Yes, so we are trying to kwira andu wako ni urahota tigana tuciko tutatu nyua kamwe kwanja nigetha no ukitigana nako ri ndukuigwa hinya muno. By the way, wow, ni kuri kindu gitagwo fasting na ni koraga andu angi ringi mundu ni arage fast wa mbere andu maundu meri matumaga andu ma fast. Wa mbere ni uhoro wa kurora mwiri mundu ni arenda ku lose weight na he undu ngikoraga andu ni marage fast ringi ni undu wa uhoro wa spirituality. Riu u fast no gu fast tondu mwiri waku ni wake uima kindu giake ya kuria. Yes, no tuthererie tuire about fasting na mwiri waku na muno makiria andu aria mena thina wa cukari. Fasting ni njega no ri wina we murimu wa cukari ndugika kindu gitagwo dry fasting na ndugika water fasting tondu nona cukari waku guthie ningi thi biu ukoro riu turageria gukuhe cukari nigetha ukire kana no mwaka nduguterie ngerie thibitari nigetha wikirwo dawa icio nigetha ucoke sawa. So mundu ina cukari ndangika dry fasting no eke fasting in a way that ni araria kindu kinini no mwiri ni auimite indo nyingi. Ingimwira fasting ni njega muno tondu nita reset nita ucenjetie oiro ngari-ini njiraga andu nita ucenjetie oiro ngari-ini tondu ni kuta ku reset mwiri uimite kindu nigetha ucoke kuruta wira uria ubataire. Fasting ni njega ni njiraga wandu ngihota muthenya umwe o wiki ni sawa ngihota thiku 2 mweri kana andu aria mareka intermittent fasting but uru mareka uru ureka intermittent fasting uka fast 16 hours ugacoka ugaikara ukaria ukaria to utari waria ringi. Very true. So ni ubataire ura fast niki urenda ku reset ki niki urona gikiuru ni njega tondu ni teithagia mwiri kwi detox. Ikera mwiri riu tondu thaici ndiraruta wira ri no thambie no ndithambie ndute giko kiria ki mwiri kana kiria kiratuma mwiri uthie kahora
Yes, so it's important. No mundu wina cukari ndangika dry fast no ndimwire no eke fasting no akaria meals after every few hours kao kanyamu tu kanini to mwakarie muno kindu ingimwira atige ni cukari ngano ambe amekire kando niguo mendire na ndaiguire andu cukari ni ta metagio ni ta mundu araigua kuria kindu ukirivaga tondu kwina sugar dips icio cukari waku ni urathie ore mwe pa so kiria uriaga muno ri nikio mwiri riu witagia gakora riu tondu dip iyo ni yathie ri urenda kindu ngiruma na ihenya nigetha cukari uyu wambatire tondu namenya ona hakiri citu ni cithomaga uikaraga muturire uhana atia. Yes, so once wagia sugar dip iyo ri gutire hindi ukaga kwenda kuria no ngihota kuria wega uria gubataire ri ndugukorwo na tugundu tatu ugukorwo regulation ya cukari waku ri we wega throughout the day. Yes. Wow. Thank you. O turio hau ringi he andu magikoragwo na magigithia exercise he andu ringi mundu okira kiroko ethamba ingira ngari yake ni akinya wabici gaikara thi akiinuka ni ngari aikiinuka no gwithamba akaria agakoma. Yes. Yes. Exercise ni citumaga mwiri witu korwo wi active ni tumaga meciria maku makorwo mari sawa wakorwo na cortisol levels yaku citirathie yani nduraigwa wina stress kana wina fatigue na uria teithagia mwiri ni ura lose maguta mau mwiri ni urahuthira maguta mau mastoreto so ndukuongerera kilo so ndugukorwo very predisposed to indota obesity. So exercise ni kindu gia bata tutiombirwo tukorwo twi sedentary yani tukorwo tuikarite tu ati wokira kiroko haria waikara uriukira hwaini kana ona wathie office uriukira hwaini afu na metha riu thina ni wathie office waikara thi ngira no gwitia cai na kindu gia kuria so mwiri tondu nduraruta wira ri ndura exercise ri no gustoaga no gwikira ikiraga ugakora mundu thutha wa mwaka ri aigana hindi gukire ni athie kwa ndagitari ni amwira cukari ni ucio ni uroka pressure niyo ni rahaica arthritis niyo ni iroka tondu wa kilo ni cingihire. So ni very very important tugaga no mwako korwo na wholesome lifestyle to kuria tu exercise ciaku cihana ati niki kingi wikaga wina hobbies wina kindu gigutumaga ndugaikare nyumba wikarite tu ni kindu gia bata muno ni nginya ona meciria-ini ndwenda tu guikara ni wenda guthie no uri urona andu niguo meciria matheukaga ugakora nduri na meciria maingi mwiri naguo ni urahuthira maguta maria me store. Wow. Yes. Haya. Hena kiuria njui nguriria andu aingi hena kindu andu mendete gigwitwo yogurt na ni gukoraga kwina yogurt kana hihi gukiri na kindu gigwitwo maziwa lala kana mala riu ndioi tondu ni kuri nginya iria cikiritwo indo nyingi ugakora ciina flavors na hena iria nginya cikiri plain na andu ni ukoraga mundu akiruga agekira riu advice yaku hari tuindo tu uguo ri tuindo tu twetaga probiotic rich foods kumaanisha ciina bacteria iria njega cia nda na umenya ngati yaku nda yaku itari njega gutire kindu kingi gikoragwo gikiega ukoragwo ugigaga mundu akiga nda iyo ri kiongo ni kiradia kana ndiraigwa memory ciakwa cie foggy so probiotic rich foods ri ni ta icio yogurt ni kuri ucuru wa gukia ni mwega muno ugakora indo ta mala ni indo nginyua uria ngiuga ni some of ici tunyuaga ri ukoraga yes ciina probiotics but ti nyingi muno thina indo ta unflavored yogurt tukaria kindu ningi kina cukari na turageria kuruta cukari tondu nduramenya ni cukari uriku wongereirwo nikio twiraga andu ni wega muno ona wathie supermarket rora label ya thutha irakwira atia cukari uigana atia ukoraga ungi urakwira cukari ni 17 grams of sugar Shogethete cukari mwingi muno. Exactly. Yes. So uranyua rimwe na ni pack maybe ga 500 ml kana kari temwe. So nturenda unywe yogurt, nturenda unywe mala, kwa indo ta kefir, healthy alternatives. Ucuru wa gukio ni ona ingenda andu macokere ucuru wa gukio. Tondu ucuru ucio ni mwega. Citwicietaga probiotic rich foods, but they are prebiotics. Cithiaga cikahe irio bacteria iria njega cia nda.
andũ aya tũiguaga makiuga nda yakwa gasi, bloating, ndĩragĩire H pylori, nda yakwa ndĩkoragwo, ũkoraga kaingĩ matirĩ na bacteria icio njega cia nda. So indo ici fermented rĩ cithiaga cia gũkio, cithiaga ciga feed bacteria icio njega. So nyua ũcũrũ waku wa gũkia, gwĩ kĩndũ gĩtagwo sucrose, ũga ferment cabbages, ũgakia cabbages. Ũkarĩa, kwĩ andũ mararĩa thikũ ici na ũgakora digestion yaku, tondũ nĩũmenya ona wĩna cukari ũngĩaga kũ digest irio wega rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũkũruta wĩra, ũrĩiguaga hĩndĩ ciothe ũnogereire, tondũ cukari ũcio kana irio icio kana nutrients ona iria ũbataire gũkorwo nacio rĩ, citirathiĩ mwĩrĩ-inĩ wega. So ũcũrũ wa gũkio, yogurt, natural yogurt kana Greek yogurt, best alternatives. Aya, mala nĩ njega mũno, na wĩthondekere nyũmba-inĩ, ũkanyua, ũkahũraga gĩkombe o kĩroko. Very very good. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo apple cider vinegar, nayo nĩ twĩkĩraga, ũgakora mũndũ aragwĩra nyuaga vinegar kĩroko. Apples fermentetwo nĩ njega for your digestion, nĩ citeithagia nginya na cravings icio. Yes, tondũ nona nĩ thiaga ĩka-regulate, ĩgakũhe ĩgakũhe nutrient ĩteithagia na kũ-regulate cravings icio. So ũgakora mũndũ ona anyua rĩ, ndaraigua kũhũta, ndaraigua agĩtamani ũguo kugaga, ndaraigua tu kũrĩa ngano, kana ndaraigua tu kũrĩa gacukari, kana ndenda gathwiti. Nĩ regulateaga tũũndũ ta tũu. Wow. Yes. Thank you. Na hau apple cider vinegar me consume atia? Ĩyo ĩkoragwo fermented, ũkaga na cuba. Kuoyaga gĩciko kĩmwe, ũgekĩra glathi-inĩ ya maĩ. So we usually recommend first thing in the morning, kĩroko, ũtanarĩa kĩndũ, ũkamĩnyua. Alright. Yes. Na tũrĩo hau nĩ wandirikania kaũndũ, nĩ wonaga rĩngĩ ona thikũ ici social media, nĩ ũrakora mũno makĩria kwanja kũrĩa kũndũ gwĩtwo Instagram. Nĩ ũrakora andũ nĩ marake blend kĩndũ gwĩtwo beetroot, ũgakora mũndũ ũcio nĩ ekĩra rĩngĩ na cucumber, kana na apple, kana hihi nĩ ake blend na ka ginger, a piece of ginger, na rĩngĩ gacaumu, na rĩngĩ ndimũ, ginger shots, indo we rĩngĩ ũgakora ngĩria blend kĩndũ. Hihi juice ici nĩ njega na nĩ njega mũno, tondũ ciathiĩ kwanja nda nĩ stimulate-aga kĩndũ gĩtagwo digestion. So nĩ stimulate-aga mwĩrĩ waku. Second of all, nĩ cirakũhe very very many nutrients na antioxidants. Indo cirateithia mwĩrĩ na indo ta inflammation, ndũkũigua ruo. Ona ũrĩa wĩikaraga ũkaigua ndĩraigua tu ruo. Immune system yaku nginya ĩgathiĩ igũrũ, tondũ mwĩrĩ nĩ ĩrahota kũrũa na mĩrimũ, tondũ ũramĩhe indo. Ndĩramenya kĩndũ ta cinnamon, na nĩ kĩndũ tuonaga thoko-inĩ. By the way, nĩ njega mũno na cukari, nĩcokagia insulin sensitivities na ĩkahota kũ-regulate blood sugar mwĩrĩ-inĩ. Ona ĩno ya mũtutu? Ĩyo nĩyo ya mũtutu, ũgekĩra tu gĩciko, kanyua kĩroko. Gakorwo onako nĩ ũrerirwo wĩna cukari, nĩ ũgugaga andũ makiuga ndĩranyua cinnamon tea, ũkamĩtua rĩu nĩ lifestyle, na nĩ indo tuonaga thoko. Ginger icio, turmeric, nĩ indo ũngĩnyua o mũthenya, very natural ingredients, citirĩ cukari mũingĩ, na tũtirauga wongerere cukari, tũtirenda wongerere ũkĩ, tũrenda ũmĩnyue ũguo. Ũiguaga andũ makiuga kaũkĩ atĩ nĩ kega gwĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ kega, no kũrĩ andũ a cukari bado nĩ kwĩ andũ kahaicagia cukari. So nĩ kĩndũ gĩa gũtwĩkwo with caution. Sugar alternative ĩrĩa tũheanaga njega mũno rĩ, nĩ kĩndũ ta stevia kana monk fruit. Tugaga 0 calories, tũtirenda kĩndũ gĩgũthiĩ gĩambatie. Yes, no igwo thaka, no ndĩnambatia cukari waku mwĩrĩ-inĩ. Yes. So ũngĩthondeka icio ginger shots nĩ njega mũno. Thondeka na juice ya celery na kabici, icio nĩ indo ũngĩnyua o mũthenya, na nĩ very nice detox for the body. Yes. Wow. Wagweta kabici ndaririkana nĩ kũrĩ mboga iho mũndũ onaga thoko ya karangi gaka ga purple. Ya purple. Na nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ ya green. Ũtiganu nĩ ũrĩkũ na nĩ ĩrĩkũ twagĩrĩire kũrĩa atĩa? Gũtirĩ ũtiganu mũnene. No anything ĩna rangi rĩ, tugaga more richer in antioxidants. Antioxidants rĩ, nĩ indo cithiaga cikaruta cells njũru. Nĩ ta detox in a way. Ĩgathiĩ ĩkarora kana wĩna ga cell ka damage handũ, kwĩna kaũndũ gathũku handũ mwĩrĩ thĩinĩ, ĩkahota kũruta nĩgetha mwĩrĩ ĩhote gũ produce.
iria njega. So kabici ĩyo ya purple nĩ njega. Nĩwĩigire kĩndũ ndauga kĩtagwo sucrot. Sucrot ĩthondekagwo na kabici. Ũka-ferment kabici, ũgaciĩkĩra container-inĩ ũrĩrĩaga ũgacikoo kĩroko. No ũhũthĩre kabici ĩyo ya purple kana ya white. But anything nona vegetables iria kana matunda marĩa wonaga mena rangi mũingĩ nĩ mona mega biũ. Wow. Yes, nĩ ũndũ wa antioxidant rich properties. Haya, he kĩndũ gĩtagwo Ozempic. No nyende ũtũthererie no gĩtwĩre ũhoro wĩgiĩ Ozempic. Ozempic ĩthondeketwo ndawa ya andũ mena cukari ya gũteithia regulate insulin, gũcokia insulin sensitivity nĩgetha mwĩrĩ ya gũteithia tu balance cukari nĩgetha cukari waku ndũgathiĩ igũrũ na ndũgathiĩ thĩ mũno. Advantage ya Ozempic nĩ ĩrateithia nginya andũ gũte kiro. Tondũ nĩ ĩrateithia na suppressing of appetite mostly. Yes. So Ozempic nĩ ndawa thoko-inĩ ĩrahũthĩrwo nĩ andũ aingĩ, ndĩramĩona gũkũ nja mũno makĩria. No ũrĩa ingiuga as a nutritionist nĩ tũtirarega mĩhũthĩre. No lifestyle yaku nĩ ũcenjetie. Yes, nĩ wakĩnyua nĩ wakĩ lose kiro icio. No ũrarĩa burger, no ũrarĩa pizza, no ũrarĩa chipo. Kiro icio cigũcoka o rĩmwe ũtakũmenya. So akorwo ũrahũthĩra for weight loss nĩ wega ũmenye nĩ bataire gũkorwo lifestyle. Ti kĩndũ ũbataire kũ-depend on kĩo mĩaka yaku yothe. Ũngĩona ti kĩndũ ũngĩhotana nakĩo ũka gwitũ Healthy You tũkũhe alternative ya supplements ta chromium, ta berberine, ta cinnamon in capsules form. Ũngĩnyua na cigũteithie na regulate blood sugar na regulate cravings icio. Ĩbataire gũkorwo ĩnjani. Kĩndũ andũ mataramenya nĩ weight loss ĩbataire gũkorwo ĩnjani. Ĩhetwo mũndũ wa diabetes nĩ sawa tondũ wa prescribe nĩ ndagĩtarĩ. No we ũramĩtheca nĩkĩ? Na insulin yaku ndĩrĩ na thĩna. Na mwĩrĩ waku ndũregete gũ-produce insulin, ũramĩtheca yake. By the way. No mũhaka wĩikare wambe wĩyũrie. Tondũ kwĩ maũndũ ũngĩka utakinyĩte hau. Yes, nĩ tũkwenda wanjie na nĩ ũra exercise. Nĩ ũrarĩa mĩrĩre yaku ĩhana atĩa. Wow. Yes, ndũngĩũka ũrarĩa pizza na ũrenda kũ lose weight. Nĩ ũrahĩtia. Exactly. Kana nĩ ũrarĩa mandathi na no ũrenda gũte kiro. Ũgũkora kwĩ handũ ha kũhĩtania. Ũgũte kiro, yes, nĩ ũgũte kiro na 10. No thutha wa mĩeri ĩigana ũna rĩanjagia gũcoka ihenya mũno ona ndũmenyaga ĩgĩcoka. Yes. Wow. Kwĩna matumbĩ rĩngĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ matherũkia nĩ makaranga kana andũ nĩ marakiuga ndũkarĩe mũno kana matumbĩ nĩ mega rĩa. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Matumbĩ nĩ mega rĩa. Yes, no magũcemũkia tugaga nĩ mega makĩria gũkĩra maya magũ-fry. No ũngĩ-fry ũrahũthĩra maguta marĩkũ? Ũrahũthĩra coconut oil, sawa. Nĩ ũrahũthĩra ka olive oil. Tondũ bado nĩ tũrenda mũkorwo na healthy fats mwĩrĩ-inĩ. Nĩ tũrenda maguta marĩa mega. Na nĩ marĩkũ macio? Ta ma thamaki, ta indo ta olive oil matarĩ processed mũno, matarĩ na maũndũ maingĩ. Tondũ nĩ ũbataire gũkorwo na omega 3, nĩ ũbataire kũgĩa omega 6 na nĩ ũbataire kũgĩa omega 9. Icio ciothe ũkũruta maguta-inĩ. Nĩ warĩa itumbĩ rĩaku boiled, nĩ ũrarĩa na avocado kana ũrarĩa oro ũguo. Tũguta tũ ka avocado nĩ kega tondũ gakũheaga maguta mau mega. Nĩ ũrenda ngothi yaku ĩnyoroke, nĩ ũrenda mwĩrĩ waku ndũgakorwo ũgagathũkĩte. No mũhaka ũrĩe maguta mau mega. So niĩ ingiuga matumbĩ nĩ marĩo na niĩ ndĩaga ta mana o mũthenya. Na tũrakĩona ngothi ũrĩa yagĩrĩte. Nĩ very rich in protein na nĩ mega mũno, but matirĩ thĩna. Yes, try as much. Akorwo nĩ ũrona wĩna kiro nyingĩ rĩa magũcamũkia. Wow. Nĩgetha tũ avoid maguta maya maingĩ marĩa saturated, marĩa matarĩ mega mwĩrĩ-inĩ. Tondũ tũtirenda ningĩ mũkĩgĩe cholesterol. Yes, kana akorwo nĩ ũrenda gũ-fry, hũthĩra olive oil, hũthĩra coconut oil, kamaguta kanini. Wĩ sawa. Thank you. Mathaa mahanyũkĩte ndagĩtarĩ. Mathiĩ ihenya mũno. Niĩ ndiũĩ nĩ ta atĩa, na igua tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ na ciũria nyingĩ. Nĩngĩenda ũgĩkorwo ũgĩtũhe ciugo cia mũthia. Na nĩ ũndũ wa ciũria iria andũ tũtekũhota gũkorwo tũkĩmacokeria mangĩenda gũkũria mangĩkũrutia kũ? Okay, so nĩ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Healthy You. Twĩ hakuhĩ mall-inĩ ciothe. Ũngĩkora Healthy You 2000 Limited, nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ. Wega witũ nĩ gũtirĩ nduka itũ ĩtarĩ na a professional nutritionist, yani nutritionist ũthomeire mĩrĩre mĩega, maũndũ ma mĩrĩre.
ũgoka ũgaikara nake agakwarĩria agakwĩra ako nĩ mũrimũ ta ũcio wa cukari mũgaikara nake mũgathiĩ a journey of healing na mĩrĩre na irio. So Healthy You 2000 nĩ tũrĩ namba cia thimũ, no WhatsApp 0719 200 000 kana ũhũre 0709 694 2000. Ũngĩhũra ũrie Wambũire magũkũonia harĩa ndĩ, na twĩna nduka ĩngĩ njerũ VIP shop. Ũngĩũka tawe Wangari na ndũrenda hau harĩ na andũ aingĩ rĩ, ũgoka ũkangũra book consultation nawe, tũgaikara thĩ tũkaria, ngagũthima ithimi, nĩ twĩkaga body composition analysis. Ĩyo nĩyo wakĩrumbendece mũno. Ũkarũgama tũgakwĩra kana wĩna maguta maingĩ, kana wĩna maĩ maingĩ, kana wĩna, na twĩna macini njerũ ciũkĩte very very medical grade. Ũgoka tũgagũthima pressure, ũgoka tũgagũthima vitamins na minerals. Na twĩna nginya ya ngothi ya skin analysis, ya kũrora ngothi ĩgakwĩra nĩkĩ ũkũrĩa. Wacoka warĩkia hau tũgaikara rĩu nawe, ngaikara tũkaria, ngakũria Wangari, ũrenda atĩa, twanjie ha, akorwo nĩ mĩrĩre-inĩ ngakũ-advise na tũgathiĩ nawe on that journey. Na nĩ twendagia supplements, ngakũhe supplements iria mwĩrĩ waku ĩbataire. Tũrenda ona ũguo andũ tũthiaga ũkoya gĩkĩ, na nĩ aranyua gĩkĩ, nĩ aranyua gĩkĩ, ũkatũikare nawe nĩgetha tũkwĩre nĩkĩ gĩgũbataire mwĩrĩ-inĩ. Yes. Thank you. Ona niĩ ngwĩciria nĩ ngwĩthagathaga, nĩ twagĩrĩire kũrora mĩrĩ ĩno itũ, nĩ ngũcera mwena ũcio. Thank you mũno nĩ gwĩkinyia gũkũ gwitũ, na nĩ njũĩ Ngai angĩenda nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ. Nĩ ũgũka? Nĩ ngũka. Thank you. Ndenda andũ marĩe wega. Asante. Yes. Mwĩroreri nĩ ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ ithaa rĩmwe rĩega na ndakĩona rĩa hanyũka, ngakĩhoka nĩ wagĩkorwo ũgĩteithĩka o ũguo o wega. Reke tũgĩkorwo tũgĩkinyia hau, niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, tabarĩra yuma riri na ũgima gũkũ nĩ gwa Kameme TV Kenya. Bye bye. Bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Hii
ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimu ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana, murimu wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku, ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Ikehanda wega thaa 1 cia hwaini umuthi ari tariki 22 mweri ni wa 2 mwaka wa 2026 nidoka hari kiumia kingi tumenyithanie nawe uria gwatinda bururi kundu kuraya guku Kenya.